O rĩrĩ mbura ĩratanywo gũthandana mweri-inĩ wa kana, Akenya nĩ morĩtio makorwo na ũbacĩrĩri mũnene harĩ ũhũthĩri wa maĩ, kuona rĩu nĩ gũkoretwo na ũtiganu wa imera na ũrĩa mbura ĩrauraga hau kabere. Akĩaria arĩ mwena wa Ruiru, minista wa maĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria nĩorĩtie Akenya gũikara meharĩrĩirie na njĩra ya ũrĩa mũndũ akahota gwĩtegera maĩ wona mbura yaringa mweri-inĩ ũkĩte wena. Na kumana na wongerereku wa andũ na mũno mataũni-inĩ, mabataro ma maĩ onamo no mathiĩte na mbere kuongerereka. Kuria akiuga rĩrĩ nĩ ihinda gũbatiĩ gũthugundwo njĩra itiganĩte cia ũrĩa andũ marĩonaga maĩ ona rĩrĩa kwagĩa na wagi wa mbura. Akiuga atĩ kaunti-inĩ ya Kiambu no gĩcunjĩ kĩa 65% kĩa aikari arĩa makinyĩirwo nĩ maĩ. No tũrĩ ona rũgendo, tũrathiĩ rũgendo rũnene rwa gwĩkĩra acio angĩ 35 matigarĩte, na no na ũngĩrora na kĩndũ gĩtagwo population, nĩ kĩndũ mirioni 1.7 arĩa marona maĩ, na population ya Kiambu ĩkoragwo ĩ mirioni 2.5. Rosemary Kimunya kuma Danko Capital nĩorĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie ũhũthĩri wa mita cia kĩrĩu cia maĩ, kuona nĩ irigagĩrĩria wanangĩki ona kana ũici wa maĩ. Water meter ici nĩ smart, nĩ irateithia kũmenya nginya kwĩna theft of water na maũndũ maingĩ, ta nginya ona kũhota gũthoma mita me bara, matigũtinda makĩingĩra nyũmba cia andũ. Koguo maũndũ ta mau nĩmo tũrarehe technology. Currently, we were funded by Danida, 11 billion shillings, and the project will help alleviate the water issues in Thika for the next 20 years. Lavina Wanjikũ kuma Thiwasco akiuga no nginyagia andũ mebundithie gũtega maĩ, kuona rĩrĩa riũa rĩara ona njũĩ nĩ ihũaga na andũ magathĩna mũno nĩ maĩ. Lab itũ nĩ fully equipped na nĩ tũrahota kũrora water quality ya underground water, so as the water comes out, nĩ tũrahota kũhe andũ tũkĩmacuaga mena the best quality. Rĩrĩa kurĩte nĩwonaga maĩ nĩ ma brown, na gũtirĩ mũndũ ũngĩnyua maĩ ma brown. Therefore nĩ tũbataraga kũruta rangi ũcio gwĩta gĩko kĩrĩa kĩ maĩ-inĩ. Kĩngĩ nĩ tĩri, rĩrĩa kwaira tĩri wothe wa bara ũhatagwo rũĩ-inĩ. Therefore rĩrĩa tũra treat maĩ, nĩ tũtendaga kwamba kũruta tĩri ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori. Nakwambia leo ndio leo.